Kuma rũcinĩ ũũ nĩguo gũkũhanaga mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, namba nini mũno ya Kenya ĩgĩkinyia gũkũ. No ndagĩka nini thutha-inĩ thirikari yagatha icoka na kũgirĩrĩria mũndũ o wothe kũingĩra kũrĩa ona ngari cia ũkui wa mũingĩ ikũhũndũragwo igĩita thi kũraya na thitĩnji ciao. Ũkui wothe wa tharara gatagatĩ ka mũciĩ mũnene arĩ o nduthi nini kũgeragia kũingĩria andũ gũkũ na kũrĩa mũthia maabitha borithi mambĩrĩirie kũnyita nduthi o yothe kũgeragia gwĩkinyia gũkũ. Barabara ciothe gũkũ ciatigwo itariĩ ta werũ ũtarĩ kĩndũ, onjoria magĩtua matua ma kũhinga biacara ciao kumana na guoya wa kũiywo. Kufunga biashara kama hii tukianza kupima in terms of billions ni pesa mingi. Last time walikuwa nasema ni pesa kidogo imepotea, lakini leo hii mimi naona tu ni nil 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 imepotea, so something must be done. Barabara-inĩ ya Ronald Ngala hamwe na barabara-inĩ ingĩ, onjoria mahĩmbĩria njĩra njerũ ya kwĩgitĩra makĩiga cemba anake a kũmagitĩra haha makĩhumba reflectors cia rangi ũmwe makuĩte mĩũthi ya kwĩgitĩra. Thirikari ona hĩndĩ ĩrĩa kũratuo hĩndĩ ciothe wĩra ũcio ũrarutagwo nĩ thirika nĩ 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 andũ marũgamĩrĩirwo nĩ borithi. Ũrona gũkĩiywo borithi irĩ o hau ũguo na gũtirĩ ũndũ mareka. Nĩwona? Nĩkĩo rĩu tũrauga atĩrĩrĩ, thirikari akorwo ndĩgũtũgitĩra ithuĩ ta andũ a biacara kana ithuĩ ta Akenya, ndĩrĩ na wĩra gũkorwo ĩ thirikari. Ndutaga wĩra haha, mũtu wakwa umaga hau, nĩ haiywo. Gĩcagi ndaingatirwo, we ũrutaga mũtu haha, ĩ ndingĩiya kamera ĩno na inji ĩno rĩ, ũkaruta mũtu kũ rũciũ? Onjoria aya matarĩria hathara ĩrĩa makoretwo makĩgerera o mũthenya wa mĩrũrũngano, rĩu makiuga ona nĩ magĩte mwĩhoko na rũhonge rwa borithi, kuona rĩrĩa mehoka thirikari ĩmagitĩre, macũngagĩrĩrio gũtigwo magĩtara o hathara. Nĩ kũritũ mũno tondũ ta ithuĩ tũrĩ andũ aruti a mawĩra a biacara tũoparĩtaga na marũni, biacara gũtirĩ nĩ ũrona andũ ũrĩa maikarĩte, rĩu rĩ tũcoke tũiywo nĩkĩ tũragĩka gũkũ? Ũguo twĩna kĩrĩro kĩnene he thirikari na nĩguo ndĩrauga ngacokera rita rĩa kerĩ, angĩkorwo thirikari ndĩngĩhota gũtũgitĩra ti thirikari. This is one of the ways of killing economy naturally. Na ni Wakenya wakae, wakae chini wote wasoti maneno we see how we can move forward. Otherwise ikiendelea namna hii iko tambarare hivi, hakuna biashara, hakuna nini. This is one way of how our nation will come down. Mawabici ma thirikari namo matigwo mahana ta irio korĩtonaga wa kũhurũkĩrĩra ho, aruti a wĩra wa mũingĩ magĩthema na kũingĩra mawĩra-inĩ mao kumana na guoya wa kũrĩa makũgerera makĩagararwo na rĩtana rĩa minista wa wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku rĩa kuga ũmũthĩ nĩ mũthenya wa wĩra o ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. Tomorrow, Monday, is not a public holiday. Aunjui nitaamkia wapi kesho, na nikifika nikute hakuna watu, then there will be letters of show cause as why you are not reporting to your workstation. Ingĩ cia wabici iria itanahingũrwo nĩ hamwe na igoti karu, wabici ya president, wabici ya mũnini wake, ministry ya kĩgĩna, ministry ya maũndũ ma nanja, mawabici matiganĩte nyũmba-inĩ ya KICC, wabici ya mũnene wa watho gatagatĩ ka mawabici mangĩ. Ona kũrĩ ũguo gatagatĩ-inĩ ka biacara nyingĩ iria itanahingũrwo, tũgacemania na Beth Gathoni ũrĩa nĩ ũmwe wa Kenya atare arĩa magiginyanire kũhingũra wĩra wake, onake akiuga ndanaũhingũra nĩ mwago. Ndaikara nyũmba ũmũthĩ rĩ, ndiramenya kĩrĩa ciana ciakwa irĩrĩa hwaĩ-inĩ. Rũciũ ndiũĩ magathiĩ cukuru atĩa kana ngathiĩ gũthaithana na mwarimũ kũmũthaitha nakĩ. Ndona njũke ĩ, tondũ gũtirĩ na andũ aingĩ kũhingũra nduka nĩ ũndũ andũ nĩ magĩte na guoya biũ rĩ, ndahota gũthũkũma ũndũ ngũhota nyone 2000 kana 3 ngahota gũthiĩ gũthaithana nacio thukuru. No noguo njũkire gũtirĩ andũ, gũtirĩ customer, andũ arĩa tũrona gũkũ no borithi na andũ a media. Nĩ ũgwĩtigĩra, no rĩu rĩngĩ ũkaga gwĩtigĩra nĩ rĩrĩ, ona wetigĩra na wĩ mũhũtu ĩ, ciana nacio nĩ irakũrĩrĩra ĩ, ũkona kaba we nĩwe mũndũ mũgima tondũ mwaikara hau na ciana ona kũrĩ na ũgwati ĩ, ciana icio nĩ irĩkĩonaga ta wĩ mũndũ mũũru. Gathoni agatarĩria ũrĩa mĩrũrũngano ĩno ĩthiĩte na mbere kũharia onjoria, ũndũ ũrĩa ũrehĩrĩrio nĩ kwaga rĩera rĩega rĩa kĩwonjoria. Ũyũ warĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matindĩkĩrĩirie mĩrũrũngano ya ũmũthĩ. Okorwo nĩ kũrĩhĩra ciana thukuru rĩu andũ nĩ niĩ hakwa nĩ nemereirwo biũ kũrĩha nduka ta ĩno ngoretwo ndĩ nduka-inĩ ĩno hakuhĩ mĩaka 18, gwa kahinda gaka ndirahota nginya kũrĩha, ndirahota kuona ona mbia ingĩhota kũhe ciana ciakwa gĩa kũrĩa. Handũ-inĩ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.